Nĩ ngatho o toguo arĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ matũhũrĩte kambĩ gũkũ taũni-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mawoni mamwe ma aikari a kaũntĩ ĩno, kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo finance bill kana watho wa kĩgĩna ũgũkorwo ũgĩtengemanio mbunge-inĩ, na tũgũkorwo aikari makorwo magĩtũtarĩria matwĩre woni wao na wendi wao kũrĩ ambunge arĩa mathurire nĩ ũrĩkũ, na mangĩenda makorwo makĩarĩrĩria kĩ kana makorwo magĩka atĩa. Twanjĩrie marĩtwa no twĩre finance bill nĩ hĩndĩ rĩu ĩ mũico, gĩkĩro kĩa mũico, na ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ mbunge kwanjĩrĩria ũmũthĩ. Kũringana nawe mawoni maku nĩ marĩkũ na ũngĩenda meke atĩa? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Mũcĩra kana rĩngĩ wa Gĩcerũ. Ũrĩa ndĩngĩenda finance bill no nyende ĩconsider Wanjikũ, especially indo ta mĩgate matikongerere mbei. Aya, secondly, ũhoro wa kuongerera mbei ya betũrũ nayo matikongerere mũno. Alafu meka mangĩka maũndũ amwe ma kuongerera goti mũthemba ũcio nĩ megũka morage business, alafu moraga business gũkũ ĩ gũtuĩke rĩu nĩ ka maũndũ mothe megũkorwo me mathũku. Ũngĩenda mũmbunge waku ĩke atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Niĩ mũmbunge wakwa ta Joseph Gacoki wa Gĩtarĩ wa Kĩrĩnyaga Central ndĩngĩenda wambe ũmenye rĩu political landscape nĩ yacenjirie. Rĩu kĩrĩa kĩbo nĩ listening to the ground. Aya ground gũkũ Kĩrĩnyaga Central constituency ĩruga mbiru ĩyo bwana Gacoki ndũkabĩtũkie na ti njega. Nĩ ngatho, reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atwĩre mawoni maku na ũratanya mũmbunge waku akorwo agĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgemania na finance bill. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo MC Chapo Sabiki wa Inoro. Mbere mbere finance bill ĩngĩũka nĩ kũnyĩrĩria mũgĩkũyũ wa kawaida kana mũrĩmi mũnini, nĩ tondũ kwaria ũhoro wa ma nginya bau tũkinyĩte thaa ici maica ti mega. Ũcoke mũke mũtũrethere maũndũ mangĩ matũbinyĩrĩrie ona kaba yage gũka ngwĩra Gacoki ona mbugitũ Gacoki wa Gĩtarĩ ndũgetĩkĩre ĩbĩtũke tondũ ona yabĩtũka ithuĩ andũ aku nĩ ithuĩ tũkũbinyĩrĩrĩka. No bũrũri ũyũ wathagwo nĩ katiba na ũhoro wĩgiĩ magoti no nginya tũkorwo tũkĩruta. Nĩkĩ ũngĩenda makorwo akĩrora kana thĩinĩ wa watho ũcio ũgĩcenjio akorwo akĩruta kĩndũ kĩigana ũna kana kĩndũ kĩrĩkũ? Mbere mbere indo ciothe ta rĩu mũgate ũgĩkinya gũkũ, cukari ũgĩkinya gũkũ, kũbũthĩra ngari no nginya ĩbũthĩke. So maguta ma ngari mangegwa maũndũ mothe nĩ mabarũka kana ta Jesse. Ũmũthĩ ũrenda mũmbunge waku athiĩ eke atĩa thĩinĩ wa finance bill nĩgetha ũmũthĩ nĩguo marathiĩ kũmĩarĩrĩria, ũngĩenda akorwo akĩrora kĩ? Kĩndũ kĩa mbere nguga njĩtagwo John Chege Ndegwa. Kĩndũ kĩa mbere ndĩ mũrĩmi niĩ, na mũrĩmi ahana ta mũrĩmi ndakabinyĩrĩrue. Mũrĩmi ũyũ atuaga kahũa agatũma njarĩkia na kũrĩa thutha, wanyita we tũmethe kũrĩa thutha rĩ, kahũa gatua ndebe gĩkĩiyũra rĩ, nĩ ndebe gĩkĩiyũra nĩ mbeca cigana atĩ ũcoke nĩ ngorwo atĩ 70. Tũrauga ithuĩ tũrũgamĩte kiugo gĩkĩ kĩmwe, mũmbunge wothe twamũthura athurwo nĩ Wanjikũ, no ndakende gũtua atĩ ithuĩ twamũthurire rĩ nĩ wane gũtũ nĩ mathĩna atutaki na muna iyo. Ũmũthĩ nĩguo rĩu mũthenya ũrĩa mbunge kwambĩrĩria kwarĩrĩria maũndũ megiĩ watho wa kĩgĩna. Ũngĩenda mũmbunge waku arore kĩ na kana ongerere kĩ kana arutarute kĩ? Kenjuge ba marĩtwa njĩtagwo Isaka Gacaũ kuma Gĩcũgũ. Mũmbunge wakwa nĩ Gĩcimo wa Gĩthĩnji. Niĩ ũndũ ũrĩa ndĩngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mwecimiwa wakwa Gĩcimo, ũmenye rĩu mbirũ ĩno nĩ ibinda rĩa kwĩnyita tũburi. Korwo nĩ ũrenda kwĩnjĩra kaburi, ũmenye nĩ ibinda rĩrĩ, na korwo ndũrenda kwĩnjĩra ũgwĩthia mbirũ ĩyo. Nĩkĩ ũngĩkorwo ũkĩenda arute kana ongerere thĩinĩ wa mbirũ ĩyo? Kenjuge niĩ thĩinĩ wa mbirũ ĩyo ĩ, niĩ ndĩramĩsupport kĩndũ ona kĩmwe, tondũ mbirũ ĩyo ũkĩte kũbatĩrĩria Mount Kenya, na nĩkĩo niĩ ndĩraregana nayo ngauga Mount Kenya ithuĩ tũtirenda mbirũ ĩyo ĩgwĩthuo yothe the way it is. Nĩ ngatho, ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo makĩria kuonania atĩ amwe aikari a kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga harĩ maũndũ marĩa marenda kana matũma kwĩ mũmbunge wao akorwo agĩthiĩ na mbere na gũthingata. Ngĩcokia mwaro mwena wa studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.